Murimo wa kansa ni gatagati ka mirimu iria icungagiriria ikuũ nyingĩ mũno thĩinĩ wa thĩ. Ataaramu a ũrigitani makiuga andũ aingĩ matikũranaga ndariri ciaguo na ũguo kwaga kũrigitwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ica ikuhĩ kuongerereka kwa namba ya andũ arĩa marakua kumana na kansa ya thakame ĩrĩa yũĩkaine ta leukemia nĩ ũndũ ũtumũrĩte wagagu, Akenya makĩũrio kwĩyumĩria rĩrĩa ithimi cia mũrimũ wa kansa iratabanio, kuona ũũ noguo mũrimũ ũyũ ũngĩkũranwo na kwambĩrĩria kũrigitwo o tene. Na no gũkorwo menaguo no mũndũ areciria nĩ mũrimũ ũngĩ. Gĩtũmi kĩa rĩmwe gũkora akinya mũrimũ wa leukemia ũkĩkwo diagnosis when it is too late, it's because hena mĩrimũ ĩngĩ ihananaga, symptoms ihananaga na leukemia. For instance, nĩ kuona mũndũ wĩna anemia apresentaga ta mũndũ wĩna leukemia. Rose Wangari, afitha wa ũrigitani kuma thibitarĩ wa Roy Family, nĩ aratarĩria ndariri cia mũrimũ ũyũ. Symptoms na signs iria ũngĩrora cingĩrongoreiria mũrimũ wa leukemia, na imwe ciacio nĩ kũrĩo nĩ kĩongo, kũrĩo nĩ mũtwe mũno, kũigua ũnogete. Generally mwĩrĩ waku ũkaigua ndũrĩ na hinya no ndũramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Kũrĩ andũ angĩ mapresentaga kinya na gũtahĩka, kũrĩ angĩ maiguaga magĩturwo nĩ marũngo, kũrĩ angĩ maiguaga rĩmwe mathiginaga nginya ũtukũ, what we call night sweats, and nĩ kũrĩ kinya kũ-bleed. Ũgakora ona ũngĩhĩngwo hanini kana ũthecwo nĩ gacindano kanini ũka-bleed mũno tondũ level cia platelets ciaku ciĩ thĩ. Wangari nĩ atarĩirie makinya ma bata marĩa mangĩtacũkio gũthara muoyo wa mũndũ angĩkorwo arĩ na mũrimũ ũyũ. The moment we get to understand ihinda rĩrĩa wanjiri kũigua ũguo ũraigua, nĩ tũkũhota gũ-take more measures. Na hĩndĩ ĩrĩa take more measures na tuona hena gathĩna, tũngĩ confirm through the test iria ndakwĩra hau mbere, nĩ tũgũtũmaga ũkone hematologist kana ũkone oncologist for further management. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandĩrwo.